Raisi wa Kenya, mteule Moi, sote tunaimba kwa furaha tele, kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya, kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya, mkono kwa mkono. One turibo twa muthemba ucio ni ndero ni andu tuikare tukimahuragira tukamaririkanĩa ndiramucaririe kangi getagwo Tawala Kenya Tawala guku gwa Twitter na ihenya ndirona andu makiuga taru jamba wa makutano aranjira atiriri Moi was humiliated more and loyal to Jomo Kenyatta compared to DP Ruto di Ruto cima kuno ni tugukiarĩrĩrio na icio he mundu ungi onake wetagwo Haki Watson mwari wa Gathiro aranjira atiriri where is Timothy Guoya ndahuritwo hingo ya Moi ati koigi I'm waiting here story ya Joshua aratwire kuria Afghanistan nake baba jawa kanjira ati nini ndendete Moi ni kurehera ciana iria kuria cukuru nake mundu gwitagwo Faith Mwaniki arauga atiriri turirikana Moi ni undu wa iria ndari perfect no ni ageragia nake mundu ungi witagwo Athango Njogo nake gatiriri geithia muthuri ucio wetagwo Koigi ucio niwe wina a clear picture Moi no ne okoraga gitwira clear picture yo na kigithogori wa Eunice wa Londiani aranjira atiriri hakuheana bia ni ndigwiciria he president ungi wanaheana kana wari mutana ta Moi no hao kabira hakwa nguona tari we waharire itunda riu George Heki uria ngukuritie nguona gikiurio ni andu aingi muno ati economy ya gicigo kia Mount Kenya region ni ta haraganire muno hindi ya Moi na aria hihi makiugaga ni akigeririe no ngahi aria manyitire kanya ga kugia toindo haha directly hihi toria gikono akinyitanyitire toindo wambere gacuri ndikwenda gucokia kiuria kiu kia economy ati ya Central Kenya kana ya bururi kuge ati riria yathukire kana itathukite tondu o hindi iyo kwari na andu angi no manegenaga ni Kenyatta kuria na andu angi manegenaga ni Moi ono kuria andu angi ruona makenegena ni hindi ya Kibaki ono kuria andu angi maranegena thirikari ino ana ithio turathana no tuge atiriri wambere kwi watho umwe andu othe manathii na ndege ugaga atiriri riera riora wambe wikire riera we mwenyewe niguo hote guteithia mundu ungi ona umwe koguo mundu angiciria ni ndekirire riera ngiteithia ri wambe accept ati nani ni ndagirirwo ni gwiteithia ungiari na opportunity yo etiguo no uhoro wa maundu maria mahitanire ma Moi megwenda mario o uguo turaria koiga na nie ngoiga kana mundu uria ungi akoiga ati mundu ena wega na mawega make na mauru make no hau harerwo mundu uyu ari mwinyihia mundu uyu ni ahotaga kumenta andu anini mundu ni ahotaga kutuhingurira mianya ire riu itahinguragwo muthi we ru ndiri ho muthi utiri mundu no mwe riu wiciragia atiriri taru nie ku kiamba ndariri kwari ithe wa Karume na ni kwari Githunguri na ni kwari andu angi no akona ruru ruhana rutari na njau koguo riria igire mundu ndina mwanake urenda kurutira wira kana na kuruta wira nake ri andiraga na ni directly ona ndanindaga kunjuria ona ndiraga kunjira kana mekwaritie na Githunguri kana mekwaritie na Karume andiraga na ni directly na njuge he mentored me na diari de wika kutwacemanagia rucini na andu angi na ona andu angi anini the whole country na riu neke njuge ni diari wira-ini wa gukuria bururi tona kuria kanju yo ndariri ndathuritwo ndiri umwe na tigiti wa kanu we ni uwi andu acio angi othe mari a DP koguo na ni responsibility ya guka bururi na gwaka itura ritu nio mari nayo mo toni na ndakiri opposition inde kuria ni ndari koguo ndikwenda ni kwari uhoro wa economy ya ati central ati kana gwathiaga kana gwekaga no maundu ma Moi ni Moi yo mari ekire mega na mari ekire moru na maria toige twarikaniire ati Moi arikiari o niguo gwika kana ndego kana ni agwika ri nie ndi hau na nikio nduraga ndugamite na kiama kiu gia kanu tondu nie ndarutirwo haria ndarutirwo ngikinyio haria ndakinyirio ari na muoroto nie ndonaga ni clear ona ngoro kuri andu angi monaga to tari mwega na nikio nduraga nginya umuthi ndugamite na kiama gia kanu Koigi ungirona taru gatiba ya Kenya iria hetokirie mwaka wa 2010 njigua andu aria athomu muno makiuga ini too prescriptive yani ni nyandike maundu hakuhe mothe tondu hi andu matietikagia ati no guke mutongoria ungihota gutongoria bururi na magetigira muno makaiga hihi tohota gucoka hindi igua andu makiuga tohota gucoka hindi ya Nyayo hindi no kayari iri kwino itumaga andu makona guoya wa muthemba ucio ngwiciria ri hindi ya maundu maingi
no utiganu umwe ndirona gatagata-ini ka hindi yo na riu ri tarua heshimiwa makiaria ngaigua mbeca cia siasa ciao tofauti hanini na hindi itu tondu hindi itu ni twari na kindu gitagwo witikio muno ati mundu akaugaga athiete uteti-ini ni undu wa guthondeka bururi wake wikare uyu ni undu wa guthondeka gutirika maundu ma muthemba ta ucio na niĩ nĩ ndirikanaga atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩandindĩkaga meciria-inĩ makwa hĩndĩ ĩyo nĩ wĩtĩkio atĩ bũrũri ũyũ no ũhote gũtuo matu-inĩ thĩinĩ wa thĩ na ngetĩkia ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa ndonete Amerika na ũrĩa ndacokire thutha-inĩ ngĩona thĩinĩ wa bũrũri wa Norway atĩ mabũrũri macio me mbere itũ na kũnene mũno mũno makĩria no tondũ onao no maikarĩirwo nĩ mũthũngũ na makĩgũkĩrĩria rĩ na niĩ ngetĩkia ũndũ ta ũcio no ũhoteke Kenya na koguo ngĩka siasa ciakwa ndaciĩkaga ndĩcierekeirie mwena ũcio nĩ ndetĩkĩtie atĩ Kanani no ĩkinyĩke na gũtirĩ rũtha andũ marĩ magwĩtĩkĩra gũtũũra werũ-inĩ o mambĩte makauma o Misiri magakĩra iria itune na magakorwo mathiĩte kũndũ kũnene mũno werũ-inĩ magakorwo kũratharenderwo o harĩa hakuhĩ Jordan nigetha maingire koguo Joshua ndatukinyirie kuria hihi mwendaga tukinyire ona ndetikirire ati no aruta wira wa Joshua ngwiciria weciritie wira wake ni kuiga ni andu meethere mari okuria weru-ini ri kiria mundu ari hota kuona ari arigie nakio haha ni ukunjuritie maundu maria matumire tukahitania nake na ngwenda kuga no riciria riu ria witikio to ne ndirikanaga hindi yo ndageria hindi yo ndamuragia kana no etekire gutuika Joshua ri ni anjuririe kuria njikaraga na ngimwira njikaraga tauni na akijira ndwagirwo ni guikaraga tauni wagirwo ni ukorwo wi kuria urugamiriire na giathana akira ndithi akimwira he muheshimiwa mugunda no riria mbere ya tukinyite haria hari ngirire mugunda ri ngire mugunda kwa ndithi ri tugikorwo ni tukite mbunge na ni na hari miario iria twakiaritie kiumia-ini gicoka kwa ndithi gwetha mugunda ri ndithi anjirire we mugunda waku ri urakuhete ni aragucokerire ngikiuria ndagicokerwo mugunda niki tondu wa kanua gaku wagiriirwo ni ukire nigetha uhote kuona mugunda na ni ngikiuga ndingitikira kwendia witikio wakwa mugunda ngiuga ndigamwitia mugunda mukaheriria mukona hari bata wa kuhe na nima nitwaikarire hakuhi miaka iri uhoro wa mugunda utari wario nginya hindi iria ndaheirwo na mundu ugwitwo Moi akiuga ahe mugunda ucio nigetha hote kugitira thirikari no nani mutwi-ini wakwa ngiuga ongorwo gitumi ni kiu ri ni muri wa mugunda uyu o ringi tondu ndingihota kuma haria ndetikitie njagirirwo ni gukorwo ndi ni ndiraigua andu makiaria muno uhoro wa mbeca na uhoro wa na no nyende kuga ati mbeca ici ciaheanagwo kana Moi ari nacio ri kwi hindi mwe ni ndatunganire nacio njititwo State House ni Moi na mucemanio-ini uria ndetitwo ri ngikora he mundu ugwitwo Nyachae na Kiere-ini na twacira muno ri tungigoka kurikia cira ri haria muthia-ini ri kwi hindi Moi anjire guthiururuka mihuko yaigitwo ku briefcases ciaigitwo ithiururukiirie karumu kau na athiaga hihinya uguo briefcase yahingukaga ona ni mbeca ciareirwo akauga icio ticio agathii haria hangi akahinya mbeca ikaumira akauga icio ticio nginya haria akinyire akiona haria hari na bundles muigana uria endaga kuhe aikihe bado imwe igiri akinjira hiyo ni mafuta ngiuma hau ni ndathire ngiuragia atiriri mbeca ici munene ihuritie gwake ri ni mbeca cia thirikari kana ni ciake kana ni iria araruta kwi biacara-ini yake ngiuma na witikio ati iyo ni kindu kimwe kingitarwo ta state capture ati munene wa thirikari kana munene wa bururi atuite hatiri utiganu wa indo ciake
na indo cia thirikari takinyira atiriri na hau niho ndona andu aingi makiuga atiriri kanini hindi ya Moi andu nimakoragwo na kanyamu muhuko taru ona karo wa nyina wa mbere aranjira ati ona hindi ona ku King'ero kwao ni onaga andu mena kanyamu hindi ya Moi kanyamu kau kai gathire ko undu ria wangeria ri koigi kuga ati ona ke kamugunda ngundu kamugunda ni ari anengerirwo ni Moi ona state ngurungire hanini mweshimiwa ngundu ucio ri wari wa settlement by the way na ni wega andu mamenye settlement gutiheanagwo migunda ya tuhu no muhaka ugure no muhaka urihire no mweke wa kugura ni mandaheirwo ni Moi good na ni wega nikio hingo cita ni wega mundu ekwega kauga nekiri nekirwo wega is always good na nginya na state house ko igini auga anathie kio na agacemania na ka briefcase ithuĩ tutitwa jabania na ndeto ta icio ithuĩ mundu agatwayukire kahinda karia gakire karitu no ngiugi atiriri wakinyuaga iria ni twanyuire nguaga hau ha ngundu na uthie kugora ka briefcase na ni wega mundu agacokagia ngatho but no ajuria kiuria niki kwari na mbeca hingo na hari difference ya gukorwo na mbeca cash flow mbeca iraiteka na riria kambuni irugamite na mithingi ya gukorwo ati kambuni ino ni guthii makinya na kuu mbere hingo ya Moi ni gukiragwo ati ni kwakire mbeca no ni mbeca iria ciiragwo riria president oka hingo ni rio mbeca icio ciakoragwo itura riu okorwo ta riu ni ngoire example president angiathiururukire Mount Kenya kana athiururuke uria athiaga na ndathiaga na ndege athiaga na njira na nä kuoäkaine stops ciothe na nä tuoragwo nginya nä arutani aitå atä no nginya må thiä må rå game barabara na må ine rwä mbo na mwäkere kä ara gä akä tondå nä kå ramenyeka no arä ruta kanyamå kä må huko aneane no å ririkane kahinda kau noho economy nayo itå ya bå rå ri yathire å ririkane no rä o kwagä ire kä ndå gä tagwo liberalization iganda iria ciothe twarä nacio Mountex, Rivertex ciothe cigwete Rainbow Blanket ciothe iria ciarä Naikuru hau niho ciakuĩrĩire tondũ rĩu nĩ kwa liberalizirwo mũndũ andũ othe magĩtĩkĩrio ahũri biacara magĩtĩkĩrio kũrehaga indo kuma China makĩreha nginya bũrũri witũ wa Kenya nginya gwitũ nĩ kwarĩ kĩganda kĩa ibiriti gũgĩtiga gũthondekagwo ibiriti Kenya tũkĩambĩrĩria kũrehe ibiriti kuma bũrũri wa nanja koguo ngauga atĩrĩrĩ yes nĩ kwarĩ mbeca icio cia werere ciathiũrũrũkaga no mbeca cia gũkũria economy gũtiarĩ no ningĩ njuge ngĩrĩkia president wa kerĩ arĩ na maũndũ marĩ ho matarĩ marĩa matagĩkenirie andũ amwe ta Koigi no ningĩ harĩ maũndũ arĩkĩrĩirie namo marĩ mega tondũ rĩu ũgũrĩ andũ mangiuga atĩrĩ dictator no niĩ no njuge to some extent ũngĩrora example ya dictators matitigaga ũtongoria dictator aikaraga hau either arutwo na rithathi kana agakuĩra gĩtĩ-inĩ kĩu dictator rora Idamid na macio mangĩ no mũgathe president wa kerĩ in 1992 akiuga ati nimezunguka nimesikia watu wamesema 1991 tunataka sasa turudishe maneno ya chama bili igicoka tuwe na gwathi ugithurano kia 1992 ri Koigi no maringirwo no ona marĩ opposition na kwa hingũrwo opposition ri no twaringirwo 1997 no 2002 we against advice ya andũ angĩ akineana utongoria akiuga ati niĩ tamu yakwa nĩ yathira na candidate wakwa nĩ ahotwo na nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ ndamwĩra athiĩ kũndũ gwĩtagwo Uhuru athiĩ kũndũ gwĩtagwo Serena athiĩ concede defeat that gesture ya kuga ati nĩ etĩkĩra defeat na akiuga nĩ aneana utongoria to me that is a huge attribute second one mbere athiĩte rĩ nĩ etire press conference akiuga ati Jamhuri Day kũrĩa Nyayo Stadium akiwa kama kuna mtu nimekosea naomba msamaha na pia kama kuna mtu alinikosea hata mimi na msamehe koguo gakiuga ati we nginya ona akiritaya ni alete the examples of Dona kwĩyandĩkĩte no tumuno hau ũrario akimena nie nĩ ndehoya muhera agĩkorwo kũrĩ mũndũ ndahĩtĩirie na ngeciria ĩyo is a very very strong statement ya kuma kũrĩ president wa atĩrĩrĩ Ndindi we nĩ wĩ mũhũgĩrĩru maũndũ megiĩ economy na kiuria gĩkĩ ndona andũ aingĩ makiuga hĩndĩ ya Moi andũ nĩ makoragwo na kanyamũ mũhuko in fact he mũndũ wa ndũmĩra SMS aha njĩra atĩrĩrĩ anjĩra etagwo Njarĩ Mbemba kuma Nyĩrĩ aranjĩra atĩrĩrĩ ona tondũ Koigi arauga hĩndĩ ya Moi kwarĩ kũũru niĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndatũmagwo na ciringi 50
ngagũra mũtu maguta ma kũruga cukari nuthu na kĩbiriti na ngatigwo na cia thwiti kaba hĩndĩ ya Moi economy gacũrĩ gwambĩrĩria atĩ o president o wothe wa bũrũri to Kenya okaga ena itanya rĩake na o president okaga ena policy ciake na reke ngũhe just a few examples ũngĩrora tarĩ US ũrĩa mũndũ wetagwo George Washington aririkanagwo nĩkĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ ũhoro wa wĩyathi wa Amerika kũrĩ na president aingĩ mũno marathiĩ gũkinya 50 thĩinĩ wa Amerika no rĩu ũrĩa ũgũka next nĩ mũndũ wetagwo Abraham Lincoln ũrĩa aririkanagwo nĩkĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno wekire no nĩwe wacainire nyamũ yetagwo proclamation ĩno ya kũnina ũhoro wa slavery rĩu ningĩ ũke hĩndĩ ya Obama aririkanagwo nĩkĩ ona maũndũ marĩa mothe ekire thengia aririkanagwo nĩ tondũ arĩ wa mbere gũthurwo arĩ mũndũ mũirũ example yake nĩguo njũke he Kenya ũngĩthiĩ bũrũri ta China tondũ China rĩu Kenya gũtirĩ mũndũ ũtoĩ China nĩ ũndũ wa nginya thirĩ ũrĩa tũkĩrĩ naguo nĩ ũndũ wa gathirĩ na wekwaga nĩ marahũra andũ aitũ rĩu nginya iboko kũrĩa mũkawa-inĩ nĩ marahũra andũ iboko no rĩu tũramera mahingũre pay bill nĩguo gacũrũ ũyũ ũrĩhe gathirĩ gaku no ũcio ũngĩ gake no ũcio ũngĩ gake China ũngĩrora before 1978 kwarĩ na mũthuri wetagwo Mao Zedong nĩwe warĩ chairman wa kĩama gĩtagwo Communist Party of China kaũndũ karĩa twaririkanagwo nako nĩ kũrehe Chinese hamwe na unity ĩyo ya Chinese na mũno makĩria kũmatua memenye nĩ andũ a China kuma hau hagĩũka mũndũ wetagwo Deng Xiaoping nginya rĩu aririkanagwo atĩ nĩwe watuire andũ a China andũ atongu tondũ nĩwe wokire policy iria ciarĩ na Mao Zedong mĩgũnda ya China yarĩ ya thirikari we ũkarengerwo gaku nawe gaku kĩrĩa waruta ti gĩaku nĩ gĩa thirikari ũkarehwo tũindo tũu ũhoro ũcio ũkĩnyihia ũhoro wa productivity mũno andũ milioni 12 nĩ magĩkua kũrĩa China point yakwa nĩ ĩrĩkũ na maũndũ maya maingĩ ma China na America Deng Xiaoping okire wa mbere akĩhingũra border cia China akĩanjia gũturĩndi na kũu nja wa kerĩ akĩhingũra economy ya China kuma gwĩ thirikari mũndũ kĩũmbe no aige kambuni yake ekĩra thirikari ĩrekaga ũhoro ũcio ũgĩkũria China na percent nene mũno ũũ atĩ Kenya 1963 na China na Kenya ciarĩ almost the same rĩu gũka wa mũico ũrĩa wĩkuo Xi Jinping wĩra wake nĩ ũrĩkũ nĩ gũtua China a powerful country ĩgĩe na icoka rĩu nĩ rathimana na US rĩu gũka Kenya president mũgathe Jomo Kenyatta aririkanagwo nĩ ũndũ wa wĩyathi president wa kerĩ kaingĩ aririkanagwo nĩ ũndũ wa unity president wa gatatũ na nĩho ngwendaga gũkĩra ũhoro wa economy nĩ kanyamũ mũhuko no nĩ kanyamũ karĩkũ mũhuko na nĩho ngwenda kũheana description ya Moi kanyamũ mũhuko na Kibaki kanyamũ mũhuko hingo ciothe wĩna kĩndũ gĩtagwo autocratic state ĩrĩa harĩa igũrũ nĩ andũ anini na president arariraĩ na Koigi na Nyoro na Gacũrĩ ariraĩ nao makamwethera kura ikaigana rĩu kĩrĩa ekaga akoragwo na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ a small coalition of oligarchs kanini Gacũrĩ na ũyũ mahũna rĩ we nĩoĩ gĩtĩ gĩake ndakauma rĩu kaingĩ nĩ kwĩragwo mũndũ kwĩna mbeca na ndirauga nĩguo Nyayo wĩkaga nĩ example ndĩraheana gwatuĩka kwĩna mbeca no nĩ kanini na Gacũrĩ na Koigi menacio no rĩu ũngĩrora difference ya Moi na Kibaki nĩ ĩrĩkũ guka arĩ mũthĩni hĩndĩ ya Moi baba arĩ mũthĩni hĩndĩ ya Moi Wainaina arĩ gĩtonga hĩndĩ ya Moi na Koigi nĩ ateithĩkire na kamũgũnda hĩndĩ ya Moi no maũndũ macio rĩ nĩ mathiaga he macinani rĩu kaingĩ rĩrĩa wa ũpeni ũhoro wa democracy na gũkũra gwa bũrũri itũranaga hamwe reke ndĩkie hau Gacũrĩ please rĩu hĩndĩ no president Kibaki oka bũrũri wa Kenya wakoretwo wahingũka atĩ niĩ kura yakwa Kibaki arenda na ya Gacũrĩ rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga gũikara hĩndĩ ĩyo ya democracy nĩ kũmake sure Gacũrĩ na Kamau ũrĩa wĩ macinani na Wanjikũ nĩ makinyĩrwo nĩ kanyamũ na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwenda kũmake distinction hĩndĩ ya Moi kwarĩ kanyamũ ga kũneo we wamenya Moi hĩndĩ ya Kibaki kwokire kanyamũ wahingũra kabiacara ũgatonga kaũndũ kau gakĩkorwo mbeca nĩ ciaingĩra mĩhuko ya andũ aingĩ no Moi nĩ arutire wĩra wa kũ-unite bũrũri Kibaki akĩruta wĩra wa economy kũikia mbeca mĩhuko mũgathe president Uhuru wa Kenyatta akaririkana na infrastructure rĩu nĩkĩo kaingĩ kũrĩ democracy ũyũ oka mĩaka 10 ageka policy ciake igaikia andũ mũhuko ũyũ agaka mabara na akaingĩria thitima guoka ũngĩ nokia akagĩria biacara bũrũri ũgakũra Wainaina ndenda tũthiĩ break tũgĩthiaga rĩ
ndiũ kana nĩ ũrathikĩrĩria mĩario ya Ndindi, nĩ ũramĩona na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndĩramũthikĩrĩria na niĩ tondũ rĩu tũtiraria ũhoro wa niĩ ũrĩa ũndehete mũno rĩ haha nĩ ũhoro wa Moi ũrĩa niĩ ndoĩ. Correct, na nĩkĩo ndenda tũtwĩre ũhoro wake. Na rĩu twanjia kwaria ũhoro wa rũciũ rĩ rĩu no ngũheire policy citũ cia KANU mũbango witũ ũrĩa tũbangĩte twĩ KANU kũrĩa tũrore na rĩu ndeka ũguo rĩu tũkwanjia ningĩ kũgĩa na thĩna na Jubilee tũgĩe thĩna na maũndũ maya mangĩ, koguo nĩ ndĩrenda kũ avoid hau mũno tondũ na ithuĩ tũrĩ ta KANU twĩna mũbango witũ ũrĩa wa kuoya wathani nĩguo tũhote gũthiĩ na ithuĩ hau hangĩ Ndindi aroiga na nĩ ndĩretĩkania nake. Ngwenda ũhutie hau harĩrĩ ha kĩũria kĩu tũgĩtiri ha nderetio ya economy tondũ wathikĩrĩria andũ aingĩ toguo Ndindi arauga atĩ kanyamũ mũhuko ga kũheo kanyamũ mũhuko ga kwĩmathĩra distinction ĩyo ũngĩkorwo warĩ kuo na wakoigia arĩ kuo no a confirm ũguo rĩ thirikari ya Kenyatta towards the end kĩrĩa yendagia biacara ĩrĩa yarĩ nene mũno nĩ restrictions. Kwendagio indo ciothe nĩ kwendio ciendagio wenda forex wenda wenda na gwaka betũrũ ciwonagia kwa nĩ andũ ona wenda nginya gweka maũndũ mothe marĩ mahinge. Moi maũndũ mau nĩmo ahingũrire rĩu kĩrĩa ekire kamahingũra rĩ akĩmahingũrĩire tukiuge ona ngwenda mahingũrĩire andũ othe rĩ ndahingũrĩire arĩa marĩ namo na niho rĩu opportunity itũ na andũ arĩa angĩ yokĩire na niho rĩu gwakirĩtĩirwo working capital. Rĩu ĩyo no ngoro kana rĩu nĩyo Ndindi kana mũndũ ũngĩ ũkwenda kũ explain atĩ koigia atĩ no working capital ya bũrũri ũyũ nĩguo yũke kũrĩ andũ moko-inĩ meke ũguo rĩu mekaga ũmũthĩ yakirĩtirwo hĩndĩ ĩyo ya Moi. Tondũ gũkĩeheria ũhoro ũcio wa restriction gĩtiga gũkorwo na andũ anini ciũka kũrĩ andũ aingĩ makĩria. Okay. Yeah. Kinyiroro hau gĩtombe na nĩgetha ndigakĩheo restrictions nĩ mũndũ gwĩtwo Karo nyambe nyendie kidogo tũhingũre nduka tũcoke tũthiĩ na mbere.